Tenagereria pastors. Kadema nagereria macokie. Kaduta mundu wandikite. Anyandikira tiri. Hello Bishop Ben. Riu ndiagithomora Kenya andikire. I have married since 2021 December. My wife hataki tuzae. Na nikimguza anakasirika. Mimi nimepata sasa watoto wawili nje na my wife hajui. Maitia ni mao. Ni Mary. Okay. Kwanja oyo umete nja na ona oyo mutumia oeri. Hatiri mwega. Oyo ni muthuri. Ni arenda mageci na gitumi kimwe gia kuhikania ona hakitukiugaga ni companionship. Ni kuri mundu uhikanagia oya ati kihiko ni gikuhetwana nigetha gagitua baba witu ndihethire whatever lineage. Mutumia ni arega na tithina enaguo wa murimo ti kwaga uria mundu agaga naturally he mundu gikonaga thina gake agakiaga uyu ena uhoti no ndarenda wikite atiriri na hau niho andu maaga ku understand uhoro wa no mwaka to understand foundation oguo raiga yake hiko Ngai akirehe Adam na Hawa ameire atiriri muciarane torie thi muihurie thi koguo purpose ya Ngai yake hiko ri apart from company ri ciganaini oguo company next things ni ciana koguo kona andu aya number 1 ri haria ndona thina ri ngwicia matia discuss it na ikio turaiga aikondo hikanetie sharia onoko ni counselor kana ni pastor wanyu ukota wikara thina nake niguo mutare niguo orie ciuria nditu ni mubangite kugia ciana riu aya ngona thina ri matiagire na ciuria icio ndariri na mutumia wake amuri kana ni wenda kugia ciana na olita nake mutumia nake akarega na riu tondu o mundu ni endaga kwiyona ri niwona riu mundu agatorio ni mwiri we ngoma kamuhea idea kamwe ni ciana uracaria no eventually agathie kugia na relationship na iritu angi kaiga all the men athina na jugete mutumia discover na ciana igiri kiko gikiri giathira most likely tondu riu no igwa ni ruo muingi muno nake mutumia hari ari nake no ahitetie tondu no igwa na ndarekia kuhirio ni muthuri koguo ni arandina e muthuri u kihoto giake riu andu aya unless macerie number 1 counselor mekuhota niguo aheane uma tondu mutumia na ndoi sure. Na most likely amenya kwanja ningiri unfortunately wona metha counselor ciana ciho ne kuhonia ri tukugie na gwiciria muthuri aneciririe reke thukie ona wamenya ari no itingagithie kundu sigaiko tukohanira ngwire ni ndahera ciana tukere no murango uyu mutumia niwe wa uhingura tondu mauma ni ucio ni mutumia wa hingura ahura muthuri akimuikagia na nja nake muthuri akigwira moko moru kana moko maria akiendaga gukigura ni hau tutihota kumenya actually wathire specifically gwetha ciana iria raimu njuge atiri bona gatonye kihiko kingiaga intimacy mwaka uthire kiko kiu gitiriho kuringana na watho wa Kenya. Okay. Ko kiko ikio na ndigwiciria kiariho in the first place. Kuringana na watho. Na ninge undu ungi ona ingiciria ni riri. Ni kwe atumia mana korwo hihi mari anyinyi managia na maundu amwe abortions agirwo na matingigia ciana no anyita tondu hihi he undu wathukire mwiri wao na mundu ni ahikire ni urenda mwana ni agarigo mugwikate tondu next step ni mundu igatuthie thibitari na matirenda ku discover how to kohe na maundu maingi maria metona ithungu underlying factors maundu maingi muno macungiririe ndeto eno gukinya hau niki ngiuga atiri ningenda kumenya atiri niki gicungiririe ndeto eno gukinya haha okay. Mutumia niki kia mucungiririe kana i muthuri hecigo wa mwiri agikua ngoro okay. Hihe kiondu ego ni muthuri kuma hindi yo akigua hihe maundu maingi mamuma ngoro andu ni mekwenda mathi counseling na muthuri uyu ri to mucio ni wa keri angethete uteithio kumba kuria angiteithika ti kuma kuria hiki to agigo mutumia aroaga guthi kweni acokaga thi kwe muthuri ungi no etihega koguo eri ni mahitetie no mateithike amu bolele no azona kana athina bena gutorera na koguo secret no mwaka akimumbura akamuibura jana sina miaka 25 ando kaingia na mumburaga amona hinde amaikeire the counseling makana toguo wiki hena kaundu kwenda no ni controlled environment
he ũndũ ngwenda kuga ũngĩkanona ngĩikĩria mbeca ng'ania ndĩna mwana nake ucio ambe coke mwena to ucio manageable beats ona ng'ania ena mwana wakwa rĩu hau mũgagĩtua itua kana ambe mũkĩone break o mũndũ ahone tondũ icio no igonda nene mũno ti haũthũ we sawa ĩno nĩ ndaihu koguo nĩ alert atĩ baba witũ arĩ mũnyui wa njohi gũtirĩ ũndũ atũteithirie naguo ona gũtuĩka arĩ wĩra gwa thirikari nĩ athiaga agaikara ona mĩeri 5 atokĩte mũciĩ na hĩndĩ ĩrĩa oka egũka gũtũhũra na rĩmwe ndirikanaga akorire gatheri mũthũngũ nĩ gatheri gatarĩ mboco by the way rĩmwe ndirikanaga akorire gatheri mũthũngũ kanini mũno gagĩkarangwo oire thuburia agĩthiĩ agĩita gĩtheri nja akĩrangĩrĩria thĩ na iratũ na agĩthiĩ mũndũ ũterĩga mũciĩ ũtarĩ wagũra onake na nĩoka akora kĩrĩa kĩnini maitũ ethete aita nja na akinyangĩrĩria na thiĩ agĩthiĩ arutire mabeca mũhuko agĩtuonia na akiuga atĩrĩrĩ atĩ ti mbeca itarĩ na nĩ ngũririkana biũ wega ciugo iria agwetire ona gũtuĩka nĩ mĩaka ta 30 mĩhĩtũku oigire kaba mbeca ciake irio nĩ maraya gũkĩra ithuĩ agĩthiĩ mũthenya ũcio tũkĩrarĩra maitũ nĩ arĩrire mũno ũtukũ ũcio niĩ ũguo ndakũrire thũire baba mũno na ngamuma gĩtĩo ona ngĩhikania ndiamwĩrire mwana wakwa wa mbere ona marĩtwa merĩ ma gĩthũngũ tondũ baba mũrĩu atũraga oigaga ndakanatuo rĩmwe nĩ oigire tũthiĩ twarie ngĩcokia ndũmĩrĩri ngiuga ona kũmuona ndingĩenda ndarĩ na ironda ngoro no ndecokera mũno niĩ na niĩ ngĩona twarie nake nathiĩ kũmũkora oigire onake ndakenda kwaria na akiuga atĩ ahinga ritho maũndũ marĩa magakĩngora ingĩgĩka atĩa tondũ niĩ ndarĩ macini hĩndĩ ĩyo endaga twarie atĩ rĩu no mwaka ingĩaria atekũmenya ironda iria ndarĩ nacio rĩu ndarega tondũ nĩ arega kwaria maũndũ macio noiga makangora no mangore tondũ ndaregire kwaria hĩndĩ ĩrĩa endaga twarie he thĩna hihi haha ingĩona nĩ mwanyita message yothe twanyita kiugo kĩa Ngai kiuga kĩrumi gĩtarĩ na ngwĩciria thomete rĩandĩko rĩ ibuku-inĩ rĩa thimo kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtingĩkũgwata kĩu kĩrumi gĩtirĩ na gĩtũmi tondũ Yesu nĩ akĩrĩ na ironda na nĩ aria ũma wake hihi ona hĩndĩ angĩathire kwĩ baba wao ena ironda icio matingĩakire ũndũ no hihi nĩ angĩatũmanĩte igehe kahinda no mwega tondũ nĩacokire agĩthiĩ agĩetha ithe na mwethe muoyo ithe nĩ kĩrumi kĩrĩkũ agatiga in fact ono tũngĩrora ũma na cira wa Ngai no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atindĩkĩtwo nĩ Jehova nĩ ithe ona ti mwanake tondũ nĩ arekeirie ciana na akĩmarekeiria thĩna na akĩmistreat mũtumia koguo nako hena cira wa Jehova ũngĩgũra mũndũ nĩ ithe na rĩu tondũ na tũtũgũkĩenda kĩgũrwo nĩ cira mwanake ũgĩa na thayũ we ngoro yaku mũrekie angĩkorwo nĩ ekwenda kabuti we mũgũre kabuti gĩa kũrĩa gĩa kũnyua ĩkorĩa mũndũ ekaga ithe muoyo nĩguo we ngoro yaku yehere hau angĩgakorire nĩ ũndũ ũngĩkĩmwarĩria kĩa hinya ingĩkiuga atĩrĩrĩ ndũrĩ ũndũ ũgũkũnyita no ĩkorĩa agirwo nĩ gwĩka rĩu muoyo no mũrathime rĩu muoyo tũkũria ndĩũria tokorwo ithe atũmana oiga no nyende kwaria na mwanake wakwa mwanake atwĩra atĩ oigire ona ũthiĩ ũmũmwĩra ona kũmuona ndingĩenda kũmuona tũtikĩũĩ hihi oigire toko just assume tũgakĩassume yangĩkorwo oigire ndingĩenda kũmuona enda gũkua nĩ akwa kwa mũhiano ithe agĩkĩrakara kaũndũ kau no gakorwo tondũ nĩ wakiugire ciugo itagĩrĩire no gakũrehere thĩna baadaye no karehe ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ mwanake ũcio tondũ ũrĩ muoyo na ithe muoyo ndũgakue ngoro kĩo kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thimo 15 verse 1 kana verse 2 yuga kĩrĩrĩ a soft answer nĩ ihotaga kuuna ihĩndĩ mũthuri ũyũ nĩ kahĩndĩ na nĩ komũ na koguo ndenda kũigua horo wa famĩlĩ yake na rĩu nĩ tondũ we nĩwe mũthuri ũrĩa arĩ ona kĩrathimo akuĩte atarekereirie na kĩrathimo kĩu no akahurũka nakĩo na we no hote kũgwata kĩrathimo kĩu kĩrumi ndũkũnyita tondũ nĩ wakĩgeririe kũmũkinyĩra no he kĩndũ ũngĩhota kwĩgwatĩra na kĩrathimo rĩu njuge atĩrĩrĩ wĩ mwanake ũgũthiĩ wĩnyihie ũmwandĩkĩre o rĩngĩ tondũ nake arĩ na bitterness rĩu mwandĩkĩre o rĩngĩ ũmwĩre niĩ baba nĩndagũthaitha ndenda tuonane nĩguo tũhote kuohanĩra nake mũthuri nĩ amenya atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũrĩa
uta supply eto provider mundu heragwo atiriri thiini wa Timothy mundu angiaga guteithia andu ao ri na riu ucio ni ta muthuri na makiria andu a mucii kuria aumite ri ni areganite na witikio na ni muru gukira mundu uria utetikitie koguo mundu uyo nake urarega gu provide family yake ri onake no onake ni unbeliever onake no ekuire kirumi koguo agikohe muthuri urathikirira ndateithia ciana ri onawe ni ekuire kirumi giaku koguo nguga mwanake o ni nyihie kuri ithe amwandikire ka message na amutumire kanyamu na araga kumwitikira umuthi ri ni athii na mbere ugwerwa ni pastor akamuikagiria 1,000 2,000 iguthie horerie enda gwicokia gicokie no reke tuge muthuri uyu ni muru biu ni muru tondu no waigua maundu maria ekire no riu aroiga niwe victim tondu arenda gwitua niwe hitiirio ena victim mentality no hitiirio muno na ndareciria andu aria maundu maria ekaga ni marehaga ironda kuri andu aria angi no na mundu uria ukuhitagiria gacokaga ku blame nake Ngai ri kio kia Ngai kinjiga tu acira wake na uma na kihoto ni Ngai wa uma na kihoto no na kinya maria mehitho-ini kinya methugunda mangoro ko macio mothe kio kia Ngai kiuga ni amathimaga na akamenya uma na kihoto ko muthuri uyu netie kuigua thina oguo ne gwatire kirathimo no ninge Ngai ri onaga hitho-ini imagine mundu ndari oka mucie gatheri karia kanini mamu acaria oka aita arugarugira na mutumia mwega ucio na muthuri ruingi muno gwi mwana memory ona ni hinya muno gwitharia no gacoka ukamonia mbeca ugathii ukaigatika baika rio ni maraya how now na wamatiga mararire gugu ona ni mamenya kuria wathii ona muthuri ona ogekagwo uru areka u no ekete u ona mundu utari mwega muno haya katuthie na mbere pastors ni ndahikirwo nani na ngirerwo ni muthuri wa bata muno muthuri wa magegania baba nä ndä mwendete na ngoro yakwa yothe tondu wa kunyenda na kundera but of late nä ndä raigua ngĩenda kuona baba å rä a wanjiarire ti å ndå wa å ndå o ndä muone hihi ona ndä må rie kä å ria o kä mwe tu hihi ndä må geithie hihi ona ndä muonere haraya na ndakamenya na nä ndamuona o ndä muone ndiå ndä renda kå muona nä kä å ndå kä ngoro yakwa kwambä rä ria o mwaka må hä tå ku maitå aranjä rire maitå nä anjä rä te harä a angä korwo arä no aranjira undu umwe aranjira atiriri baba wanyu angimenya no akue ngoro biu inyue mungiona atia ni kuhitia kwenda kuona oyo ithe oigana to mwaka na hindi mwaririe hihi ndimuone hihi ndimurie kiuria hihi ndimugeithie tu njigwe hihi uria kiarega ndono ni kiundu araigua kingoro ni kimwaki araigua kingoro na kimwaki kiu gitithiraga mundu atakikinyitie kwanagia na kesi nyingi ta icio andu ni makinyana twanaigua kesi cia andu manathi kuraihu muno gwetha ithe na tiete matigitwo uru no kiundu pata ona nyina ndunona andu aya adopted rimwe ni hakinya handu mundu akenda kumenya mami mujiari ari u na magathi kuraihu muno kumwetha no kaundu ga thakame na kaingi amuona ni uguo ni gathira na ingiuga atiriri kiria kingitura ithe mumuciari ni angimenya ati ni uracaria thoguo ithe mumureri ni angimenya ati ni uracaria thoguo muguciari no akue ngoro no angiko kaundu kau na hitho turi agithii amuone ni wore ari no ore hari ari na ndeto icio ithirire hau ri challenge ukagira bona gatonye body rimwe ni ukaga kwaje gikoe mundu Ngai aragathimari no na muthuri ucio ndekwenda gukurekia sure uneje okuhurira thimu ni mwaje guthi gucemania ni mwaje kwandikanira tu message uyu ukukinyitie gwakinya ru ninge ni amenya hau no thina ukagira igana na gathuri gaka gaguteire gagikurumirire nginya mucie agoka we ureciragia ni ukuhitha agoka gakoiga ni ndoka kugeithia my son ena nenda kuheo mbeca cia gutumithia igatu na ki baba wanyu ni amenya kumbe ona no ahithire exactly no githio kimuona waita ciothe no I agree with that na ngaiga no menya longing yo ndithiraga na mundu ucio hota gugia na tamwe nyingi muno ni ndikana mwana kiumo wathire gucerithia nginya Githumo na ni Mugikuyu eirwo ithe ari wa Githumo athie kuwa ikora ni akihurukire no ni atunganire na tata wao no iga atiriri hindi ya kuona kaburi ya ithe ri ni amuheire closure he maundu mamwe ogwika tondu ni oma onake muthuri ni oi nima duale wake na nduracaria uria niguo agu provideire
no ka connection ka uretha mundu na niathia ukaiga atiriri nie ni gwendete baba ni gwendete muno no ni ndatunganie na mundu uria that's the truth to the truth sets you free na ni ndigakuma gitio na no nguthii na mbere na ukuhe gitio but kaundu kau ni karaheire closure undu umwe na wahota kuonana ni athi na mbere na kwe muthuri uyu gitio muno ukora mabũrũri ta America bona gatonya ni mekaga atiriri ona mwanake no adoption ire uiguaga oyo option eragwo tene muno ukaigua ni erwa atiriri we ni gukawoki you are adopted mwana ucio akoraga akimenya he muciari mwena ungi na ngithia tugena na muciari ucio no konia muregire ri tondu amwe ni maigaga matirenda kuona mwana ucio atola tolo na magikona na ndakenda kurera ri ukora mwana ucio na amenya muciari ri undu ucio gathira na akahota guseto no rimwe ni destabilize ciana ngaiga atiriri angihota kumanage guthie kuona muthuri ucio ugwero na hithori ni wega eke uguo na ikonioi to just bring a closure macio mangi rekera ngai na muthuri ugikamenya ri we commit yourself no mwire gitio gitikehera ta baba no ko yodere yoria ni atia kugiko gwikwegega ni kumwira ni vagite guthie ni getha ndakana igwe kari kaundu wekire na hitho kauge gakimenyeka just in case go kihinga ihoro ria rikikoroho kana ne guthie na hitho oro uo then hope hitho ni gaikara ire hitho ni ngiwa bothi na hitho yeah tondu he mundu nake ungilipuka liu akwire ciugo ingi iguturie ngoro ukore relationship ire mukoretwo nake for a long ni athirire koguo ni ngiuga be athi na hitho na no menya angiuthia kamona ugacoka realize atiriri ona ndarakwenda no kwenda ndarakwenda maitho na imwitiga igonda nene tondu na ndanaigua cases cia mundu athire kuri ithe amwethete hinda inene ithe amwirie very simple words I don't need to see you okay amra baba no gwethaga ni nduire ngumisete akio I didn't need to see yani aguteire we ndiye na bata na gukuona nani agute we mugima na igonda cinene yani igonda gucieke cienjire gwa kana ta mwaki koguo rimwe mundu ona ni thimagiro keuria atiriri ni handu hana uthi na ndego sure okay ni no ndeciria ngoro ya muthuri ucio angikamenya ahota gukaneciria wira uria wothe ndutite no gitio geke gitirehera I know no na hindi ona angikamenya no ekuona atiri undu wacenjirie ni kumwe baba no ngahe undu wacenjirie hatiri tondu haria nguigite na njuge baba ni kurega sure baba ni kurega ona ti guciara ni kurega na ngiko no giciarite no karega ri we baba mukinyereku ndikiuge atiriri mutumia kana muthuri na thio giake na hitho na ndagacenjio undu na ithe angikamenya kamwe no ngahe undu ndacenjirisha ndendo kumuonera haraihu ni ngenda kumuonera haraihu menya no oria ba story kuisha okay haya thaicio ni thainya gatige ndeka 14 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika hihi ni unyoteire githomo kia ugima wa mwiri Jordan College of Technology Thika ni turanirira intake nene ya 11th March thiini wa our School of Medical Health and Social Sciences ukothomere kothi ta perioperative theatre technology orthopedic and trauma medicine caregiver medical engineering science laboratory technology health records nutrition health services support community health social work na ingĩ nyingĩ nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratory cia kĩrĩu kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 11199 no tũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers Thika Town March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere haya tugathiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio no ririkane haha wandĩkaga kaũndũ karĩa ũraigua nĩ karakogia ũkoria kĩũria ona rĩtwa rĩaku to mwaka wandĩke nĩgetha ũcokerio nĩ ataaramu aitũ na tugathiĩ na mbere na ciũria ici pastors sorry muthuri wakwa nĩ andigithagia tondũ wa rĩrĩ na nĩ mũndũ mwega ndinauga nĩ mũndũ mũru nĩ ta he party yake ĩtarĩ yakũra mũciĩ onaga katuni ga ciana ukaigua thekete biũ ahũrĩte rũhĩ mena ciana ona nĩwe ũmenyaga nĩ katuni karĩkũ mekuona ona nyika-rĩ katuni kwanja ga twana tũrĩa tũnini no nĩ kũrĩ katuni ga twana tũrĩa tũnini tũtuni tũrĩ twa twana tũnini atĩ ika katuni kwanja ga twana tũrĩa tũnini tũrathire handũ twĩ couples no gũtirĩ hĩndĩ araikarire thĩ harĩa twarĩ mũkawa-inĩ ũcio atindire na ciana ta 30
Nĩwe wacitongoragia nyĩmbo nĩwe wacitongoragia nyĩmbo magĩthiũrũrũkaga kũu ona ndarigirwo nyĩmbo ici amenyeire kũ twathiĩte gũkena ta couples na kwaria ũhoro wa joint investment no ndaikarire na ithuĩ nĩ matinde makĩrũndana na ciana tũkĩino kanjũragia atĩrĩrĩ mũbangire atĩa Ũcio nĩ funny. ona ndiamwarĩirie ndaconokaga mũno kũu tondũ atindire aroretwo nĩ andũ na makandora ndarĩ ũgũ ũngĩ no ũcio nĩkĩ kĩũru nake Ai bwana Gatonya nĩ kaba ũcio reke njuge atĩrĩrĩ ona ũcio nĩ mũthuri mwega ekĩte atĩrĩ mũthuri ũcio na benefit nyingĩ mũno. Okay, he handũ hihi mũndũ akĩrũgire nĩguo ĩrĩa ĩkĩragwo kũhũra mbira mũndũ e mũkũrũ na gĩthũngũ nĩ late blooming ũgakohe kaũndũ wendete na ndwekire na nĩ face ĩyo ya ciana-rĩ nĩguo face ĩyo ya tũkatuni tũu twa twana bethe nĩ harĩ gakatuni kĩho mũthemba fulani kangenagia mũno mũno guo ndarikana ndaigua ngaĩ gũthiĩ gũgetha na tondũ tũu twĩkaga atĩrĩrĩ onake pastor nĩ harĩ kamwe tũthiaga Tom and Jerry down tũthiaga na ĩno ĩngĩatagwo atĩ ĩno kĩnyau gĩkĩ yakorwo kĩkĩte boss guo no mũthio no theke kinya rũciũ rĩu-rĩ no rĩrĩ oya atĩ hetwana he kanyamũ getagwo Teletubbies they're very nice. Teletubbies karĩa gatwana twa mwaka. Do you know what happens bwana Gatonya? Nyamũ nĩ producer a mwĩrĩ kĩndũ gĩtagwo serotonin, peace hormone. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ laughter doeth as good as medicine. Ona andũ arĩa menaguo rũnene mathibi kũrĩa mabũrũri marĩa advanced-rĩ especially maguo marĩa makorwo terminal-rĩ nĩ mekĩraga kũrĩa gũkorwo na tũkatuni ga TV kakorwo na tũkatuni na pipe music nĩ kũrĩ music yakorwo nĩ guo psychological na nĩ gũkorwo na tũkatuni no ngĩtheka ũtheke-rĩ ona mwĩrĩ nĩ wanjagia kwĩhonia. Nĩ promoter kuhona ega promote gũkena na andũ acio makorwo marĩega mũno by the way. Mũndũ mũtheki na mũndũ mũkeni bwana Gatonye makorwo mena peace hormone. Ito serotonin. Cortisol ni stress. Mũthuri stress ndangĩgĩa. Stress hormone yake othe rĩu nĩ imire tondũ athii ona katuni yake narĩ ngoro yake kahana ta ũrĩa Jesũ atwĩrire ta ngoro ya twana nĩ mũthuri successful tondũ nĩwakiuga nĩ anyitanĩte na andũ successful koguo ndarĩ na kaũndũ kangĩ no kau ga gwĩkenia gacoka ngamwendera kaũndũ kangĩ nĩ amenyire kĩrĩa ngoro yake yendete na ndarĩ thoni. No ithuĩ tũrĩagwo nĩkĩ nĩ rĩmwe nĩ kwĩgimaria mũno andũ megwĩciria ũrĩa nĩ twana aigua twana mekũgaragania he doesn't care na niĩ ndĩ mũtumia ona ndingĩtindanĩrĩra I would encourage him ĩkorwo nĩ ahikie gagaragania nao kũu tĩri-inĩ rĩu nĩyo nĩ haro rĩu twana nĩ very very safe. Ingiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa ona mũndũ endete tarĩu ona kwĩ athuri mahĩtũka ũkona imwana cikanĩhĩ cia gĩcagi kĩũga football-rĩ mũthuri nĩ nyita ũguo akaigua atangĩenda kũgũtha no tondũ nĩ mũthuri agatiga chapa mpira ũkũinũka wĩ mũkenu akĩmũithikirite ng'ana ku wĩ mũtumia wĩohe gĩthũ tondũ tũu nĩtuo tũtũma ona athũngũ makorwo magĩtũra me productive na nĩkĩo mathiaga maholiday kamaũndũ mau ko mũthuri ũyũ ndarĩ na kawathe ndarĩ na kaũgũ mũhĩtĩkire ũguo-rĩ ĩyo nĩyo recreation yake nĩyo nina thĩna in fact ona ingĩmwethagia katuni ĩkorwo nĩ pornography arona nendete kanyana pastor piũ igana kwa igana kĩũria kĩrĩa hihi ndĩ nakĩo rĩ nĩ gatuni gaka ti rĩmwe nĩ hĩndĩ ciothe throughout nĩ throughout atĩ ahũrĩte nĩ ndona Teletubby karũgarũga kũu ona mũndũ nĩkĩ arakena ũcio ũguo nĩ Teletubby arona atĩ mũthuri eko arona Teletubby nĩ every time rĩu ningĩ kĩrĩa kĩramakia mũtumia rĩ mwathi mũcemanio wa investment atinda akĩina nyĩmbo na twana makĩgaragania atĩ mũkĩinũka rĩ oria atĩrĩrĩ mwabanga atĩa ini atakĩrĩ gatwana ta tũu ũrĩa ngiuga rĩ mũthuri ũyũ ena maũndũ mega na harĩ ona challenge no agĩe na investment ĩmwe ona niĩ ngĩmwe encourage mũtumia atĩrĩrĩ my husband gota gĩkĩhingũra handũ ha ciana igĩũkaga tondũ no amarehere by the way no mũrehere biacara nene mũno tondũ ena gift ya gũikara na ciana
Undu wa kerĩ rĩ nĩ wĩre mũtumia atĩ ũkĩaria na mũthuri mwĩre atĩrĩrĩ ni ndira mind na we kuona katuni ciaku na andũ no twakĩingĩra maũndũ-inĩ maya ma investment rĩ ni ndakũ request ũgakĩpeaga attention. It will be very hard for him to pay attention no ũmwĩre wakĩmwĩra atĩrĩ haha rĩ tũteithanagie no menye ũngĩmwĩra na wega mũthuri ũcio by the way rĩ ũngĩmwĩra ũmũtarĩrie na wega rĩ nĩegwĩtĩkĩra tondũ ti kĩndũ atĩ aremetwo no ngwĩciria nĩ kuona onire twana tũrĩa gatũ nĩtũramboeka namba 2 na nino nĩ ndĩũkena ta akiona tũgĩthaka kĩngũ ithako rĩu nĩrĩo ndĩramwĩta Ũcio ndathakire mwana. Ũcio ndathakire mwana. Rĩu mũini ũyũ wetagwo rĩrĩ Michael Jackson rĩ ona ũtuĩka nĩ acukagwo nĩ kaba ũndũ matarĩ mega rĩ arĩ na kaũndũ ta kau ũkona atũraga na ciana kũrĩa gwĩtagwo Neverland atũraga na twana nake nĩ amicire on his childhood kwa mũthuri ũyũ he kaũndũ amicire wana-inĩ wake mwana yani mwana no at the same time rĩ weria nake ũmwĩre me don't mind your cartoons but when it comes to maũndũ ta ma twathiĩ gũcera rĩ kĩgeragie mũndũ eragwo geragia effort ya make nĩ njega no angĩkorwo ndekũhota kengwĩre you have a better person gukira mundu ati urokira haha ukaigua aturaga onaga mapornography kana aturaga nyua kundu tondu ona ndigwiciane actually na fata waje ni bona gatonyo ndigiacono kiru ni ningia musupporter no he mundu ngiona if you can't beat them join them ai kondu kota kumucenjia ri kimwitikire andu mona githaka ka andu mutika makiona andu no ndete nyimbo that's a good man ngoro njega ucio mwarimu wa Sunday school no kaingĩ andu matimenya wa gĩtana rĩao gĩtana rĩa kurio kana kaundu karia wendete to no wike for free tagu ucio no atuke mwarimu mwega wa Sunday school ajie gacukuru ka daycare ajie kila kitu na atuke mundu wa kũrathimwo muno otoria hihi wetaru bona atonye no endete guthoma na kwandika so cia bara news ya kunonaga uria uthoma ta story so you in your place no anyita you actually in your place tondu ene thomaga no kahota ku internalize news riu o mundu amenyaga kiriendete to he athuri mendete kuruga no ugikuya amwe makamera ndungithie kitchen na mundu ucio hihi ni chef tiga kugiria mwana waku kuruga kana kanini eko kiendete kuruga ni gathika ruge mwana ajie kuvunja makari ucio ni engineer reke avunjia gicokithagia ugo mundu genda kuthaka drums gitumonaga otene ni to encourage mundu kiriendete gaga ni kaundu ke hakiri-ini ciake tiguo it's actually not even in the brain it's in his makeup DNA okay kuona tika undu agecenjia tiga kumucenjia ani kega ona kumucenjia ri you will lose your husband ugacenjia ukoreke aikarite nyumba na cartoon uigwe rura mutwara thibitari futuka depressed in fact ni ngire mucaragiria gutu cartoon na marakara ucio kwanja ru angigirio ri ekwanjie kugia na marakara moru muno eke atheke na cartoon atheke na ciana in fact ingita ciana ciagica aningitho ingimenya nyimbo imwe tukaina nake mwire invest no atuike investor riu he mutumia wa Ngeretha na gwicio etagwo Enid Blyton Enid Blyton andika mafuku ma ciana that means meciria make eciragia ta ciana na nia affectire ciana nyingi muno all over the world tondu ina tu story twega muno riu ri no mwaka u discover gift ya muthuri waku neno ni gift nene muno yagite kundu kuingi ni ndeciona ni mundu peaceful ono mwa kwa na thayo mwingi ni mundu kwotha na twana ni mundu tari ngoro tari maundu maingi haya nĩ sawa na nĩ njũĩ mũtumia no ko we kĩrĩa gĩa kũgire nĩ andũ arĩa moikarĩte na mũcemanio wa investment tondũ nĩ agima mũno na nĩ sawa matirĩ na thĩna magathi makiugaga mũthuri wa kwe wana no nĩ wana mũndũ ũcio ekũrutaga wana okorwo by the mami sa maũndũ macio mothe monaga atĩrĩrĩ he's better off ko twĩ harĩa ndarũga ũguo rĩ I would be happy noguo nĩguo tuga atĩ ta rĩu kengwĩre gatonye tugire ki bouncing castle kinene kiega utukuri ni kinondo gado utukuri kigo handu kirwo andu agima mokeri uguo niguo ungiona ati andu ni mamisa maundu maya no ageretie na hendegegeria ici cietagwo splash otawald ndamenyiga ne era eji tondu ndatwarirwo Yana ndagete ke bonzi kaso. Ke bonzi ni ndagerie ngigwa ndate ni kana hutia. Thino na ho daro dar kinyare daro gari. Ciana ikĩroga.
Ukimijo kia jana. Ana ni gogo ndekire no ndikiaragia icio. Tore tuthia tukamijo. Eto ne tuhuthu. Reke to ikiguru. No tumijo. Na ni tukubatara tuthondeke andu agima. Ni. Tugiege na retreat andu magathaka juu. No game ici cietagwo juu na Babrika. No na game icio ciothe tukagia na ka retreat kandui. Ga gucokia withi. Hau no withi weruhagirio. Na stress mundu ametiga hau. Na gutengerania. Yes. Kalitiriri turoiga come bring out the baby in you. Yes, na catching catch. Game ile cia kwihithanira. Ngociria nyamu etu kuvanga mwaka utanahwa. He andu mathio kwa tari ukori mundu ni ithite kari kimekaga. Tari guku igua ati nina gukuri muru. Andu mathia akurathana na mishinga ina ping ina kiria. Ukora andu agima ku. Woco ukona uria makenete magietha na ku ithaka-ini. Mandungitikire mundu mugima. No mundu ucio aima hau. Stress iria yothe akuite. Acoka office. Atuika productive twice. Okay, kera tu. Ana merimu gathiga. Good. Kama Michael Jackson. Michael Jackson ne amisire childhood yake. Todo are millionaire 5 years. True. 5 years yana irige githaka. We adiraga na managers guthondeka hits na do na security. Eka maundu mado gonda kana cina cia kawaida. So nikionire ne ndaga twana. Anyway, he mundu rori horo wa detox. Pastor ne muru guciana na bogo itu. Gutiri handu tutatumaga ni 0722 699-890. No andike ka message kana hure thimu 0722-699-890. Okay. Asante sana. Tugire horo Pastor Julius. Ngai amurathime na niguri he ngai ndatumitwo. Ni ngada itagwo Peter. Ya Urban Studio. Okay. Horo bicha ku. Urban Studio eko. Haria Kimathi Street. Okay. Muthie muhoro hau tuguthi kumenukio na muthuri etagwo Njorogera mutumia wake etagwo Njeri no ngeithi maratuma asante sana na Hezron Kanyari yes Pastor Jane na Bwana Charles majeni ya kugeithia yes Pastor Julius Bwana Gatonye na Pastor Ben mwageithio ni Charles Manji twageithika majeni murata witu Pastors reka tukinye hau thegio muno asante Ngai romurathima Ngai mweke wega Ngai muhe kiumia thiko ici tigaita cia kiumia giki ciro mwagirira amina na asante thaa inya igatigaria ndagika